Ndereti ya uhotekeku wa bũrũri gutabania kura ya maoni megiĩ ũgarũrũku wa gatiba no ĩrathiĩ na mbere. Atongoria matiganĩte makĩheana meciria mao ma mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ gũcenjio kana kuongererwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Mumbunge wa Imenti North Rahim Dawood akiuga gĩtĩ gĩa Prime Minister nĩ gĩbatiĩ kuongererwo thirikari-inĩ. Tubadilishe katiba kwamba tukue na viti ya kutosha, sio ati ni gharama tunaongeza. Tunataka Kenya tukue na amani, na tukiwa na amani lazima tupatie kila mji ama kila area ya Kenya wasikie wako kwa uongozi. Kahinda-inĩ kau mumbunge ũyũ augĩte atĩ mũtongoria wa mung'ethaniro na ningi mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩaiyũkia namba 3 gĩthurano-inĩ kĩnene mabatiĩ kũheo iturwa bunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate. Wale wanaanguka, number 1 ule ataanguka kama atakuwa amesimama president ama kama ni prime minister. Akianguka asiende nyumbani, aingie kwa bunge. Sawa sawa. Kama number 2 aingie kwa bunge ama kwa Senate. Kama ni kuondoa Senate, tuondoe. Kama itabaki, wacha number 2 aingie kwa Senate. Na wĩgiĩ giturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria Ndereti hiũ ya kana nĩ gĩbatiĩ kweherio. Mũtongoria ũyũ augĩte atĩ atumia mabatiĩ nĩ gũthukĩrwo itĩ bunge-inĩ nene na cia kaunti, no akaheana mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo. Tunataka wale wa mama watakuwa wamepiga kura, wameingia kwa kura na wamepigiwa kura, ule amepata the highest ndio akwe nominated. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.